Geithia Professor Paul Kefisho. Mara kwa muno kagwaredia. Njitangagera tumaira otho ti tuingi. Tondu mwaka kuheo kamwe. Naguo ni wakuria githunguri ararugama na Jubilee. Na no agithe mutumia etagwo Mubi wa kindu etagwo Mabati kwetu. Kula Ting'ang'a. Gutwae na keina na nyina githiji ni njira ngugithie nyina njoroge bagithe. Twae na nyina githiji wa nyina njoroge bagithiji. Aya mami wa. Ikino. Maidi amechumbe tu. Ndagitheka maito. Ndagitheka muno. Ikino rĩrĩire njogu nĩguo njiguaga. Ndinamenya hau. Aya. Rĩu rĩ nĩ wahuti ũhoro wa leadership and integrity. Na gĩkũyũ nĩ kuga atĩa? Nĩ rĩrĩ ũigĩrĩrĩku ũtongoria na ũigĩrĩrĩku wa. We tũrane ũtongoria rĩ. Na riu haha niho mundu etagwo Mathakarwa no ngithikiria statement iraugaga atiriri twakinya maundu ma corruption ri uria rigathi wagacagua uria rigathi aracokeria maita matatu. When it comes to matters corruption, matters embezzling of public funds, I think you can ask my colleague here Legathi Gachagua. Compass ni ramukora maita maingi muno ni haranyitanaga muno hau tondu wa kindu gigitagwo uigiriki na kiurio ri aroria atiriri nyambe njuke hau netha njuke rukiwa integrity mbeca ici muratumira nyingi uri cia urathie na shopa murathie mukura guothe murathie ri mbeca ici muraruta naku mana Gachagua arakiuga ithu twina arata ingi muno no ni arata marani na pseudonyms. Materially specific. I know you by your name. Even the Bible says I know you even before you are more formed in a mother's womb. I knew you. Nego keheo marakeheo becha. No Karwani arakorirwo ari very open. Karwa araugire nie ri ona haria urajuragia kiuria kia BAT ri ni ndahirwo becha ni New Dawn na mahire foundation ya New Dawn becha. Tini Karwa maheire. Kuona bila kuonania kuria marau. Ni arodio kinyo horo wa shopa yake. Arakiwa kuria becha cia kiria kati. Na arataki kuria marakimuhe becha. Hau ri uhoro wa integrity marendaga kuga atiriri. Maroragia atiriri marodio kiuria. We ungegatuika ni ugakorwo ri deputy president mukahandwa atia uhoro wigie corruption. Hau Gachagua aramba guthii uguo arathie karura arauga tutigatumagira institutions kuhura andu state capture intimidation tutigeka uguo kiria tugeka ithue ni guki make sure twarumira kindu gitagwo the rule of law arakiurio institution ici ciumbitwo negative ri ureciria ikahota kuruta wira atia angikorwo itigagikoragwo na gioko gitaroneka. Mundu etagwo Karwa arauga wa mbere kiria tukamba kurora ithue ni kindu gitagwo we must be accountable. Mundu akiingira wira thirikari-ini ri akamba akadeclare wealth. Tau mugita Kefisho tonga wakwa ni ndi uitwo nigekaga mathabu itakuhitha to gutie kindu njite na njuga guo KRA kinyonaga Kenya Revenue Authority icimauga ni tumagirwo ni thirikari akondu kiri ha magoti. You must have a day with the Kenya Revenue Authority. If your money is of questionable sources, you must have a day with the ACC. Leure Karwa araugire ciugo cia bata muno araugire nie ri na kwanza twambe tuke mundu etagwo Gachagua araugire I'm an institute businessman. Those were his words verbatim. Audio toga wake nigetha uge ni 800 million. I'm an institute and I have been applying for individual tenders. Negwetia tenders and I'll never be intimidated. Nani ndikumakio ni mundu. Karwa ake otikena thina wetu akimakio ni mundu no ni ta Karwa ni gwenda mundu akigira wabici na niguo tungenda twike ukagia na declaration of wealth nigetha wa declare utonga waku ri ndio gakinya kuma ri ni ugatira igirete na milioni igana rimwe ni uma na bilioni 1 na magana kenda matwe tenge urathomete ha muthenya wa ira kiroko itagutindange nginokorerie na gutenderia ugakiheana uira kuga ici kia wagire na ndira ruhu waku wakingira thirikari-ini makiurio uhoro wa uigiriki ni ri uhoro wa integrity kama utokuriira mbeca kinya ni miario ya kanua ndubatire guthii kurutaga mundu uri ungi guo public ni kwaragia uguo kenyeji ucoke utare you are a leader. Everybody is looking mundu othe arakurora na maitho make ciana ciaku bururi na international community in whose hands are we secure. Tondu ni mundu wetagwo ni moko-ini mariku bururi ukire secure ni marara gukirani uguo uhoro wa utonga uhoro wa miario uhoro wa mikire maundu no uhoro wa kuhe institutions gitio nigetha mundu agie na uigiriki wa gukorwo gitongoria no ngora mundu etagwo Boris Johnson wa bururi uria wa UK kurauga ni wendete muno kuria kwa ndio nio magitwathire no ni menda muno ni nguigwo na matikuigwa agikuyu ni majiguaga andu acio ni maraugire nio mathomithirie maraugire atiriri Tawugira Boris Johnson watu ikani athondekire party kwina COVID ri kura finally ndiraumirio tondu mundu na tomwe wanaumirio thiini wa UK ku na minister wa transport mugithio ngigwa Neko resign no ni umenya gukugitora kiai better die but not resign so ngoda kuga atiriri
nĩ wega atongoria twĩ naguo thĩinĩ wa ũigĩrĩrĩki rĩ mũndũ agĩe na ũigĩrĩrĩki harĩ mĩhũthĩre ya mbeca cia public harĩ mĩario na harĩ mĩkĩre ya maũndũ na mwĩhumbĩre Karũa nĩ anakiugire ũhoro wake Legatina augire ũhoro wake na ũndũ mathaa mathiĩte mũno reke tũke haha rĩu twĩ page ĩkĩ tika kũmaka nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia etikia Biblia yumĩtie Genesis igathiĩ Revelation rĩu tuna ndagĩka citagũkĩra 10 nĩ ngũciona itikĩrĩte 10 rĩu no hacire kĩmũrĩ hanini mũndũ tigana waihũra mũndũ kĩndũ ati mũndũ wĩtagwo Karũa rĩ araugire atĩrĩrĩ aramba gũkĩririkania Gachagua on integrity Madam Martha Karũa her excellency senior counsel Martha Karũa nailed Gachagua on the dates of crime nĩ aramwĩria kũringana na report ya turathoma rĩ tiga gũtwĩra atĩ ũrakiucĩrwo mwaka wa 2008 2009 ũrakiucĩrwo 2013 na 2018 na 2020 wauga niĩ nĩ ndĩ mũgũnda South Gariama ũthiĩ mũrore record na mũrie na mũndũ wothe na record yakwa athiĩ na oke kĩng'ang'a-inĩ nĩgetha aheane kĩndũ gĩtagwo ũira wa maũndũ macio ũke ũhoro wa BAT tũrĩ integrity-inĩ mbeca ciake hĩrwo nĩ you don't trust tondũ you must be a person of integrity with donations kĩrĩa mũhetwo no nginya mũgĩe na ũigĩrĩrĩki wakĩo hau mwana wa Gachagua nĩ anakiugire they raise funds from the people shoppers and they are being followed by the people tondũ ona mara believe na bottom up nĩ aroririo which people rĩu ndangĩruta ndanaheana rĩ tigokinya hau reke bottom up wagũta bottom up araugire bottom up nĩ andũ anagũkũthĩ marama support no maramahende na maguta na kũmekĩra ngari na gũthondeka kũrĩa mathiaga mĩcemanio andũ aya marakaya mũtu marakaya mũtu na maraugire atĩ mũtu ũragũithio nĩgetha Raila agathurwo na niĩ ambe njũrie kĩũria gĩkĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo in economics utility is the ability to satisfy a human want at a given point in time tiga kũnjĩra mũtu nĩ wakorwo ciringi igana rĩmwe na 2030 he mũtu thaa ici nĩ ngakorwo ndĩkuo 2030 kana politics politics mũtu ũkorwo metha-inĩ na ciringi igana cio ingĩ those are what we call hot air they are side shows iragĩtũmagĩra tũke haha nĩ ararutire karatathi arauga atĩ state capture gũthiĩ na mbere nĩgetha thiĩ ngĩtirihaga araugire bengi ya NIC na NCBA atĩ nĩ ya exemptire mũndũ ene kambuni yo kũrĩha 355 million shillings na yahĩtũkirio nĩ kĩndũ gĩtagwo yahĩtũkirio na kĩndũ signature nĩ andũ arĩa magĩkoragwo makĩmĩrani wega kiuga kwĩna kĩndũ gĩtagwo conflict of interest and chronic corruption arauga Nairobi na Nyuki railway line yakĩirwo gũteithia andũ amwe na arauga kinya kĩndũ gĩtagwo na Karũa arauga atĩrĩrĩ tondũ Gachagua arauga nĩ makaform commission cia kũrora maũndũ maya na arorio kĩũria ũrauga nĩ arĩa maramahostaga ũrauga nĩ family ya Kenyatta ũgakinyĩra kana nĩkĩ na nĩ Gachagua aratũmagĩra metagwo decoy method decoy nĩ njĩra ya kũũrĩra gacĩra karĩa ko harĩa hau arogio ũtrakũria atĩrĩrĩ andũ arauga nĩ mekagwo nĩ family ya Uhuru Kenyatta mũgakinyĩra kana nĩkĩ hĩtũka form commission nanyitwo ndĩroiga nĩguo araugaga hau nĩ marakĩunderstand na ntorũngĩrio mwarimũ nĩ ngũkĩmenya na hau nĩ harenda kwaria ũhoro wa conflict of interest na andũ amwe gũtuĩka nĩo marahũra biacara no mũndũ wĩtagwo Karũa araugire atĩrĩrĩ one ithuĩ nĩ tũgateithia arĩa matagakorwo na ũira mũigĩrĩrĩku marũmĩrĩre kĩndũ gĩtagwo judicial process tondũ wa kĩndũ gĩtagwo the rule of law nĩ tũkandiu na kĩndũ gĩtagwo accountability of resources cartels na gangs of criminals arĩa mareka ũguo tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo law enforcement kũu watho nĩ ũgeka atĩa nĩ ũgatũmĩrwo na ũrũmĩrĩrwo nĩgetha arĩa mekĩte maũndũ ma ungumania na maweki na ĩrĩ makorwo magĩtuĩrwo nĩ ciira ũrĩa wagĩrĩire aracoka rĩu arakĩũria atĩrĩrĩ ndarĩkia rĩu tũkamakene katwe nuthu aracoka rauga atĩa ati araugire the individuals who chose to steal ucio nĩ Karũa kũrĩa andũ mokire thirikari gwĩtongia na amwe matũmagĩra their proximity in their positions nĩgetha metongie araugire constitutions nĩ heanĩte watho wa kũhingũra maabici marĩa marĩ kuo marĩa magakinyagĩra arĩa magĩkorwo marĩ na wĩki naĩ gũtirĩ mũndũ ũkambwo gũtarĩ gĩtũmi because the institutions must be accountable to Kenyans na MPs arĩa marĩ kuo matige kũruta wĩra na thirikari ndothi ũtigaye kuoya contract ũrĩ MP MPs and government officers working with the government matige kũrekwo marutage wĩra na thirikari. You know what I mean by that? Tondu then who will be no gweka oversight. Ũguo nĩguo Karũa araugire. Tondu arenda kuga atĩrĩ kwa mũhano nĩ arenda ndĩmwe expound hanini. Amwe onaga magĩtwo na corruption cases ri ni arĩa makorwo marĩ thĩinĩ wa thirikari magacoka magacaria tũcĩra twao makagĩa na matenders gwa thirikari at the expense of Wanjiku mauga nĩ makamũteithia wetagwo wagio rĩu gatirĩrĩ the role of constitution or offices nĩ kũruta wĩra wacio ũtarĩ mũndũ raciĩka atĩa na nĩ ikaheagwo mbeca otho nake Gachagua rauga atĩ makaheanaga mbeca makahe mawabici mbeca nĩgetha andũ acio maheo mbeca matuĩke a kwĩrũgamĩrĩra aroka rĩu kĩa mũico ngĩthiĩ gũtiriha cost of living arauga ũhoro wa farm inputs nĩ makũrũa prices ya fertilizer nĩ makũheana
NHIF card, nĩ magũ-turn around economy, na nĩ magũ-create wealth, na nĩ makũgĩa na kĩndũ gĩtagwo economic development. Nake Karũa aroiga atĩrĩrĩ, hau nĩho ndĩrakenire Karũa, rĩu ũcio nĩguo Gachagua araugire. Orio ciũria, wa mbere Martha Karũa augire, we have baba care. Sema baba care. So nĩwakorwo na baba care nĩguo Karũa araugire, agũgĩteithia arwaru, agacoka akoiga atĩrĩrĩ, tondũ andũ arĩa maranengerwo indo thĩinĩ wa thirikari nĩ magakorwo na trust rĩ, na nĩ marĩ na kĩndũ gĩtagwo track record rĩ, na nĩ makahota ku-examine maũndũ marĩa marĩ kuo na kũhe wabici kĩndũ gĩtagwo hinya, na kũ-review mĩcara ya andũ arĩa mekuo rĩ, na kũ-make sure magoti mothe nĩ marĩhwo ũrĩa magĩrĩire, nĩ magakorwo na kĩndũ gĩtagwo we shall fight corruption, we shall have physical discipline, na agakiuga Azimio inawezekana nĩ mageka ũguo, and rescue of the family members tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ũrĩa maũndũ mahana. Niĩ ngĩmahe marks tondũ nĩguo kũnjĩraga njĩke rĩ. Nĩ ndona rĩu nĩ warĩkia na nĩ ũrathikĩrĩria ndereti nĩ ndona. Na ndona interest yaku ĩrarĩ Gachagua na Karũa. Aya angĩ ndũrarĩ na kĩrĩa yao. Niĩ ndĩrombire Martha Karũa 54%, mũndũ ũgwĩtwo Gachagua ndĩramũhe 46%. And that was my verdict. Any criticisms are welcome because we live in a democratic space. 54-46. Martha Karũa took home 54%. Wabere in terms of sober, somber. A person who is somber, a person who moderates his moods, and a person who has got information at fingertips and something that can be substantiated using all the parameters. Gachagua nĩ aratũmagĩra decoy. Decoy nĩ kwĩhitha. Nĩ kwĩhitha. Na kũũrĩra. Na kwenda gũtua atĩ nĩ kũhũrwo arahũrwo nĩ thirikari ĩrĩ kuo mahinda-inĩ maya. Na rĩu ĩrĩa ĩramũrĩa kinya mũthenya ya Jubilee marakiucio nyũngĩrĩra marugĩra. Hau nĩho Gachagua arambire gũte max. Tondũ ko marĩ gentlemen and gentlewomen it has become untenable. The only good thing they could have done was to quit out of that government, but you cannot be ndũngĩnaganagĩra nyũngũ ĩrĩa ĩrakũnogonera gĩthĩndi na rokio ikia ngũrũ. Nĩkoya. Thank you, Kĩbico. Gacokia ngatho cia mwanya. HSC, Head of State Commendation. Na Gũthathaũra ũrĩ mũndũ objective. Me, I'm an objective person. Then we have a democracy. This is a democratic nation. We have democratic space, and we have the freedom of expression as stipulated in the Constitution promulgated on 27th August 2010. Thank you. Ni ngugete ndikuhana woni wako. Tukahana wako. Nino ndahana woni wako 54. Ngoria ciuria. Thank you. Ũmathathaũrĩre tondũ rĩu nĩ ngiuga. Na nĩngwenda ku request andũ ngĩthiĩ kũrĩkia gavana 48 without budget. Andũ magĩe na itĩo. Nĩguo. Mwena ũrĩa arũgama tigai kũruma thamaki. Na ithuĩ andũ a rũrĩrĩ tũririkane kũngũ maitũ na hunyo wake. Nyina Kĩbico arĩ warĩ mũnyoroku mũno na maitũ gwena hunyo. Ũcio nĩwe wa gũciarire. Na rekei ndĩmwĩre ĩrogwo no ĩrogwo no nao. Ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoni we. Ũnyitage ũguo. Na gũtirĩ hingo Kamau gatuĩka mũ Japanese. Ndũrĩ hingo gatuĩka mũ Chinese. Ndirĩ hingo gatuĩka mũ Kalenjin kana mũ Jaluo kana mũ Baruhia. Ngũtũra ndĩ Mũgĩkũyũ. Na mũndũ amenyage Kamau kũrĩa woimire rũrĩra rwaku hau nĩho hanyu. Na gũtiramakania ngwĩre ũndũ ũmwe Kamau. Mũthenya ũrĩa mũndũ akemenya na amenye atĩ andũ anyu arĩa mwaragia lugha ĩmwe nĩ anyu na gũtikoragwo na ubaguzi ũtotu augire ciarwo rĩ Mũgĩkũyũ nĩ ũkamenya kũngũ maitũ na hunyo wake na mũthamaki ndarumagwo. Thank you. Dr. Paul Kĩbico, PhD QB HSCIT awaiting OGW. Odhiena wega. Gacokia ngatho cia mwanya. Thengiũ mũno mwĩroreri njũraga wa gĩthĩnjiũka ũtwarithie kĩndũ thũire na mbere. Kĩndũ nauga kĩndũ thũire. Njuge kĩrĩa thũire. Njuge kĩrĩa thũire nĩguo ũngenagio kiuga ũguo. Kĩndũ ngũrĩkĩrie katarĩ mehemehe. TV turakũrehera kĩmũrĩ matũra-inĩ ũthiũ mwerũ wa matemo ma mohoro na mĩgambo kuma matũra-inĩ. Nyitanĩra na memerekia aitũ a Inooro TV o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 6 cia mĩaraho.